Thengio muno Muriuki wa Mucoki na Wambui wa Maceria ndi guku o kaunti-ini ya Nyandarua na guku ni mwena wa Olborosat iria-ini ria Olborosat na otoguo urakiona uria tugithaite ni uria riera rikihana bururi uyu ni murathime na mbura nene na irakiura uguo oro muthenya na gitumia gukorwo tugioka guku ni kwaririria horo wa kugitira maria guku bururi-ini na iria ria Olborosat ni rimwe ria mumwe thiini wa gitaro kia gatagati ga bururi na tukiri hana umwe wa amemba a ikundi iria ikoragwo ikirumbuia uramati wa maria maturigiceirie na makiria iria ria Olborosat. Hihi ngunyite ugeni tafaria ni uge waku guku ni kwa Inooro TV. Hihi no utaririe kiambire na maritwa maku witagwo atia na thiini wa ikundi kia wikorwo ikundi-ini kiriku na hihi ni maundu mariku ukoragwo mukirora? Okay, ha maritwa njitagwo Beatrice Muthoni na ngoragwo ndi umwe wa gikundi kiria gitagwo LOCOG kiria kiugite Lake Olborosat Community Conservation Group na ithuĩ tũrĩ amwe a kũgitĩra gĩkundi kĩu iria rĩu nĩ gũkoretwo na challenge nene tondũ 2023 iria rĩu nĩ gũthira rĩathirĩte no hĩndĩ ĩyo tuonire nĩ rĩathira nĩho tuoire ikinya rĩa kũrĩ conserve na tũkĩanjia kũhanda mĩtĩ kũrĩa kĩrĩma na nĩ tũhandĩte mĩtĩ mĩingĩ tondũ kũrĩa maĩ maumaga nĩ tuonire nĩ kũmĩte na nĩho tuoire ikinya rĩu tũkĩnyitana na community a kũu Kĩrĩma Mũruai na tũkĩnyita ikinya rĩa kuoya mĩtĩ na tũkĩhanda kũu. Ũguo nĩ tũkenete tondũ nĩ tuonete umithio tondũ iria ritũ nĩ rĩcokete. Nĩ tuonete rĩna maĩ maingĩ na gĩtũmi gĩa tũkorwo tũgĩciria ũhoro ũcio nĩ kuona tuonete kũrĩa agendi mokaga na hĩndĩ ĩyo mokaga magakora kũhana mũgũnda tondũ gũtiarĩ maĩ ona manini. Ũguo nĩho tuoire ikinya tũkiuga tũhande mĩtĩ na nĩguo iria ritũ rĩtuĩke rĩa gũcoka. Nĩ iria twendete tondũ nĩrĩo rĩ thĩinĩ wa Central Kenya na tũtirĩ na iria rĩngĩ. Ũguo rĩrĩa tuonaga rĩkĩhuka nĩ tũiguaga ona ithuĩ ngoro citũ citarĩ njega tondũ ona agendi nĩ matigĩte gũka kũrĩona. Na hihi nĩkĩ gĩatũmĩte iria rĩu rĩkinya handũ nĩ rĩkũhuka kana nĩ rĩgũkũhwa? Rĩahwĩte tondũ kũrĩa thĩinĩ wa kĩrĩma kĩrĩa gĩtũmaga maĩ maikũrũke nĩ kĩatuĩkĩte gĩa gũtemwo mĩtĩ mũno na gĩatemwo mĩtĩ na tuo tũmĩtaro tũrĩa tũrehaga maĩ iria-inĩ na tuo tũkĩũma. Mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ kũhanda wa mbere nĩ kwamba kũhanda mĩtĩ kũrĩa na tũkorwo tũgĩthomithia andũ acio kũmenya bata wa ũhandi wa mĩtĩ na kũmonia mĩtĩ ĩyo mathũkia iria rĩrĩ nĩ gũthira rĩgũthira rĩngĩ. Ũguo nĩkĩo gĩatũmire tuge tũnyitanĩre wa mbere nĩ tũmahete mathomo ma kũmenya bata wa mũtitũ ũcio. Na hihi bata mũnene wa gũkorwo tũkĩgitĩra maria ta rĩu haha mwena iria rĩrĩ rĩa Olborosat nĩ ũrĩkũ? Gĩtũmi gĩa tũgitĩra iria rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna agendi aingĩ marenda gũka kuona iria tondũ nĩ tũrenda kwendia cera ya iria rĩrĩ, aingĩ matiũĩ ũhoro wa iria rĩrĩ no nĩ tũrenda kũmenyeke atĩ maria maya mangĩ magĩconsidwo na rĩrĩ no rĩgũconsidwo na makĩria ona atarii makorwo magĩũka thĩinĩ wa iria rĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna boti, twĩna eco tourism site, ũguo nĩ tũrenda kwendia cera ĩyo ya tourism makorwo magĩũka. Nĩ kũrĩ mĩhang'o ĩyo kana biacara ya gũtega thamaki na maũndũ ta macio? Biacara ĩkuo, twĩna mud fish, twĩna crabs, ũguo andũ aingĩ nĩ mokaga ũgakora rĩngĩ magĩũka nĩ marerĩgĩrĩra he kĩndũ megũkora. Twĩna mud fish iria tũrendia kũu na twĩna crabs. Ũguo nginya ũhoro wa kuona nyoni mĩthemba ĩkuo no rĩu tondũ iria nĩ rĩrathirĩte nĩ kwambĩte kũrũgama no gwa thaa ici nĩ macokete. Thengio mũno ngũhoya tũkinyie hau toguo ũrakĩona rĩera ũrĩa rĩkĩhana ngũhoya twambe tũcokie mwaro mwena ũcio nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ageni arĩa angĩ nao tũkĩrĩ nao ũrĩa marakĩaria ũhoro wa kũgitĩra maria marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ bũrũri-inĩ na toguo ũrakĩona kũrĩ ona mbura na nĩ ũndũ wa mahinda nginyie hau handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ iria-inĩ rĩa Olborosat gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na niĩ ngetwo Peter Mwangi.